Thaa 7 cia mĩarahũko mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ, na mwĩhoko wakwa mũnene no ũrathiĩ na mbere na mĩhang'o yaku ya kwĩyaka oro ũndũ ũmwe na gwaka bũrũri. Nĩ ihinda ritũ rĩa gũkũrehera mohoro gĩtaũ, mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra namo thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Mũca, nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Aikari itũũra-inĩ rĩa Kĩmori, Gatũndũ ya Rũgongo, rĩu nĩmamakĩtio nĩ kĩoro kĩa andũ na kĩrĩa makoretwo magĩkora nja wa nyũmba ciao matekũmenya marauma kũ na muoroto nĩ ũrĩkũ. Aikari aya maugĩte atĩ marakora kĩoro gĩkĩ nja na andũ na, na nĩ ũndũ wa kũmakania, na angĩ magakora kĩoro gĩkĩ gĩtukanĩtio na maĩ thĩinĩ wa matangi ma maĩ ma kũnyua magĩkũya ma, magĩkũa rĩu maya makahota gũkorwo marĩ ma roho. Mwandĩki witũ Mathiũ Ndũng'ũ nĩ aratarĩria mũno makĩria thutha wa gũcera itũũra-inĩ rĩu. Mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Hakimori Gatũndũ ya Rũgongo, tũrakora aikari magĩkũya nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, hahũ nene ĩkĩoneka gũtutungĩria ithithi ciao kumana na itua-nda iria ikoretwo igũmĩire itũũra rĩrĩ. Thutha wa kwenjera mũno ciĩgiĩ mũikarĩre wa itũũra rĩrĩ, aikari makainĩka kwĩitũrũra, o mũndũ agĩtarĩria ndeto cia kũmakania mũciĩ-inĩ gwake, kuma kĩoro gũtigwo nja wa mũciĩ na kĩmwe gũtukanio na maĩ ma kũnyua matangi-inĩ mao. Tũrakora tũmĩrĩirwo mai tũkaigĩrwo mũrango-inĩ wa nyũmba ũtukũ ũrĩa tũtangĩmenya ũndũ ũcio ũroima nakũ, mĩciĩ ta ĩtatũ ũguo. Nĩ ũndũ wangegirie tondũ ndirĩ ndakĩona ũguo kuma rĩrĩa njigana ũguo, na ndũranjĩkagĩra maĩ nduramu, gaturamu kau ka maĩ. Ũguo rĩu niĩ ndingĩmenya mekĩrĩtwo nũ, tondũ ndakorire mai mekĩrĩtwo hau gaturamu-inĩ. Kũinainio ũguo rĩ, ngĩona iratathi na rũkore, ngĩita maĩ, niĩ ngĩthambia nduramu yakwa. Ngĩkora maĩ makwa mekĩrĩtwo ndawa. Ndahagĩra maĩ macio makĩambĩrĩria kuma yerũ na kĩhũyũ ngĩmaita. Na tondũ ndirĩ na hinya wa gũtwara laboratory magathimwo rĩ, ngĩgĩikara o ũguo no nĩ ndaribotete na ndionire mũndũ ũrandeithia. Matongoretio nĩ Margaret Nyambura ũrĩa ugĩte gwake gũtiraikarĩka, aikari aya maugĩte makoretwo magĩikara na guoya mũnene makĩria thutha wa mũtu ũtaramenyeka gũitwo mĩgũnda-inĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na ciũria nyingĩ nĩa maratabania ndeto ĩno. Twarigirwo atĩrĩrĩ, aya maroka kũrehe barabara mĩgũnda rĩ, nĩ arĩkũ acio mararehe bara mĩgũnda? Na rĩu magacoka magaitĩrĩria mũtutu ũcio wa waiti mahuti, magaitĩrĩria nginya irio cia kũrĩo nyeni, marenge. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũnyamũ ũrĩkũ ũyũ andũ menaguo? Aikari aya marekũa kĩriga kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũrigicĩria itũra rĩrĩ kiumanĩte na aikari amwe gũtũngia ũregani waki wa mũbutĩti wao, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo yambĩkĩtwo nĩ MCA wa wadi ya Shania Joseph Kĩbu nĩguo gũkũra aikari aya ũkombo-inĩ wa gũkua indo cia mĩako na thumu na mĩgongo. Ironekana gwĩtwĩkĩrĩirwo mĩhaka ya kuonania kũrĩa mũbutĩti ũcio arĩ kana rĩnji, nĩgetha nyũmba ici ciothe tũmomore. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya nduma rĩ, ĩrarega kwĩyumĩria tũkĩrwo nĩ tũkũrĩhwo ĩ, ĩ tondũ tũngĩeheria nyũmba icio ũguo marenda. Ĩndĩ aregani merĩkanĩte gũkinyĩrĩria tabarĩra ĩno ndĩgwakwo harĩa ĩbangĩirwo, magĩitĩka gũita mũtu ũtaramenyeka mĩgũnda-inĩ ya aikari, makĩenda waki ũcio ũgerere harĩa macoretie ũndũ ũrĩa aikari aingĩ mareganĩte naguo. Andũ aya makoragwo mena ũritũ mũnene mũno, tondũ maitaga indo barabara macoka ningĩ gũkuithia rita rĩngĩ na ng'ong'o. Koguo hĩndĩ ĩrĩa MCA ekuga atĩ arenda ũkũria nĩgetha twarehe material ĩgaitwo kwa mũndũ gũkũ mũciĩ. Aikari aya mathiĩte na mbere na kwambĩka mahoya gũkũmithia maroho moru marĩa marauga nĩ maikĩirio, makĩhoya ahoi Ngai gũthiĩ na mbere na kũmateithia na mahoya. Mamwe nĩ maregete mahoya tondũ rĩrĩ, ti ngoma ciũkĩte tondũ nĩ andũ. Gũtirĩ ngoma ĩngĩũka gwĩka mĩraini ũguo gũita kĩndũ, kwoguo nĩ andũ arĩa tũtoĩ nĩ arĩkũ. Kuma itũũra-inĩ rĩa gwa Kĩmori, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Tũrĩ o ndeto-inĩ o ĩngĩ ya kũmakania o kaunti ĩno ya Kiambu rĩu nĩ atĩ andũ atatũ na arĩa nĩ arũgamĩrĩri a kambuni ĩmwe na ĩrĩa ĩ mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmaikĩtio ngono magĩkũĩrwo gũkorwo na mũtugo mũũru wa kũrutithia atumia nguo ciao cia thĩiniĩ na nĩguo kũmenya arĩa marĩ na kahinda ka mweri. Kamanda wa borithi mwena wa Limuru Philip Mwania nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde. Akiuga atĩ nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria ona ciĩgiĩ mateta ma ngũĩ marĩa marekereirio nĩ aruti a wĩra a kambuni ĩno. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩugĩte atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtacũkĩria atatũ aya makinya mahiũ ma kĩwatho, na gĩko gĩkĩ nĩkĩgegetie mũingĩ mwena ũyũ ũrĩa ũrĩtie thirikari gũtacũkĩria ekwĩrwo aya makinya mahiũ. Kora padi ihũthĩrĩtwo ĩdisposĩtwo ũrĩa gũtagĩrĩire, kambuni ĩkera ĩkahingĩra atumia handũ, atumia akũrũ, atumia anini na airĩtu anini atĩ merute nguo nĩgetha marorwo kana nĩo kana ũmwe wao nĩwe ũmwe wao nĩwe wĩna periods, atĩ nĩgetha mamenye nũ disposĩte padi ĩyo. Ndĩrenda kwĩra ene kambuni ĩyo na anene a kambuni ĩno atĩrĩrĩ, mamenye atĩ ihinda rĩa gũ ashame atumia nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mena ihinda rĩao rĩa mweri nĩ rĩthiru. Na niĩ ndĩ ta champion wa atumia hatirĩ hĩndĩ ngwĩtĩkĩra, na akorwo gwĩ kĩndũ nyitĩte mbaru na ngakorwo ngĩtwarithia thĩinĩ wa Kiambu nĩ kũ make sure atĩ gũtirĩ mũtumia wa discriminate nĩ tondũ okorwo na period ciake kana mũikairĩtu kana okorwo atĩ tondũ ena period atĩ na discriminate atĩ kana ndagĩrĩirwo gũthiĩ wĩra tondũ ena period ciake. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation. This is all the information available at this time, and there will be no further comment until this is done. Nataka kuonya makampuni ile iko Ithuku Limuru ambao wanafanya vitu kama hizo ya kulazimisha wamama watoe nguo kwa makampuni ikome, na wakiendelea sheria itachukua mkondo. Otherwise hiyo tuko na huyu suspect na kesho anaenda kotini. Ile makosa watastakiwa nayo ni indecent act ambayo ni makosa ya sexual offenses. Ndeto ĩna magigi. Tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩaugĩte atĩ we na President William Ruto nĩmehotorete gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya macani na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩmi a macani nĩmekũgunĩka. Akĩaria hingo ya kĩgomano kĩa macani kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho, Gachagua nĩehĩtĩte atĩ nĩekũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩnyamaria mũrĩmi wa macani gwa kahinda karaihu. And I want to assure you, like we did in coffee, ile yote mtasema tutarekebisha sheria na rais na mimi na waziri tutafuatilia, it will happen. I want to in pushing the Tea Act. Lakini baada ya yeye hiyo sheria haijatekelezwa, imelaliwa, si ndio? Because the government that was there was not keen. Sheria iko nzuri, inaweza okoa mkulima, lakini the implementation, some people are still doing things the way they were doing before the enactment of the Tea Act. I want to give you an undertaking from Kericho on behalf of my boss, President William Ruto, that the reforms we are going to agree on, our two houses of parliament where we have the majority, the Senate and the National Assembly, will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance with the law. This is part of our bottom-up economic transformation agenda. And we are very serious about it. It cannot be that I'm here in Kericho for 3 days just to hang around. Na hii baridi ya Kericho, siwezi kuja hapa na hii baridi. Sisi tumekuja hapa kazi. Na hii kazi, you know, many people when we were doing coffee, those cartels thought that ni ile mchezo wamezoea. Ati watu wanaongea, alafu wanatutafuta milioni 10, milioni 20, alafu hiyo maneno nasahaulika. I want to tell the people who are here, in all the sectors, KTDA, Tea Board, nani, it's not business as usual. And these 2 days here is not a joke. And everybody will have to align. Tũthiĩ na mbere na atongoria nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩigithia na tabarĩra iria citeithagĩrĩria ciana nini oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩĩtĩkia na kũgĩa na mwĩhoko wa mũtũrĩre na nĩguo kũmahotithia gũkũra na mathomo marĩa makinyanĩire oro ũndũ ũmwe na mũno makĩria kũmahe hinya wa gũgatuĩka atongoria rũciũ-inĩ rwao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kiambu taũni Machua Waithaka hingo ya icera rĩa arutwo a kĩrathi gĩa kanana kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngegũ cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri. Agĩtũgĩria mũbango ũyũ Machua augĩte atĩ marongoreirie kũgomania thukuru ciothe 21 thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambu na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩmanyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Kwĩnyonga Kiambu na maũndũ mau mokaga nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo self esteem, akonaga te thĩ mũno, no rĩu oka gũkũ nĩ arona atĩ onake mũthenya ũmwe ona gũkũ no akinye. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, aroria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa? Rĩu niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, we no gũthoma gũthoma, maũndũ mau mangĩtigĩra Ngai no ethoma. Ngamwĩra rĩu no ũke ũikarĩre gĩtĩ kĩrĩa, ngamwĩra harĩa nĩho Michuki aikaraga, harĩa nĩho Kibaki aikaraga, na ũhoro ũcio ũkamakenia mũno. Harĩa nĩho Uhuru aikaraga, ũhoro ũcio ũkona makona nĩ magĩa na gwakorwo mena kaũndũ mangĩra ciana icio ingĩ. Na nĩ tũracoka tũkamahũra mbica, twamahũra mbica, mbica ĩyo makaiga harĩa makomaga, mokĩra rũcinĩ makĩona hau, makĩona me mbunge. That really boosts them up, magakorwo na kĩndũ gĩtagwo self confidence. Rĩu ũkonaga mwana ũcio arakoragwo agĩthiĩ harĩa okana ĩkũnjĩte, rĩu arokĩra ũkona ona ũrĩa arathiĩ, arathiĩ na confidence tondũ nĩ arona onake nĩ mwega na no atuĩke ona mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Na mĩbango itũ nĩ kũrehe ciana ciothe cia primary school ciothe cia Kiambu constituency. Na program ĩno nĩ ĩteithĩtie ciana mũno tondũ ciana nĩ cirera arimũ atĩ rĩu nĩ marona nao no makorwo atongoria rũciũ. It is a topic that we learn in social studies, the National Assembly, the members of the National Assembly, and the functions. And when they do it in reality, they will not forget. We've prepared our pupils. We want to trust that they will do well this year. And we thank our MP for taking this initiative of bringing our pupils here and even fulfilling the promises that he made to the parents. Na thikũ ithatũ tu thutha wa kahũa ka mũigana wa ciringi mirioni 3 kũiywo kuma ithĩi-inĩ cia kahũa cia Gacungu na New Kieni, kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno rĩu nĩ yanĩrĩire atĩ maabitha a borithi rĩu nĩ marĩhũthĩkaga harĩ kũrangĩra ithĩi cia kahũa na nĩguo kũhukia wĩici wa kahũa kaimana. County Commissioner wa Embu Jack Obor nĩ orĩtie arĩmi manyitanĩre na maabitha a ũgitĩri na ningĩ metĩkĩre gwĩkĩra kamera cia CCTV oro ũndũ ũmwe na kwandĩka arangĩri arĩa marĩ na ũmenyo wa maũndũ megemaine na ũgitĩri. Obor akiuga atĩ gũkinyanĩria na rĩu andũ erĩ nĩo marahũngwo mahũri. And this is the one which has convinced me that we are still off the mark. We have decided that all the 57 coffee factories spread across Embu County, especially in Embu East Sub-County, Embu North Sub-County, and Embu West, will be guarded by armed security. Another recommendation is that each and every society or factory will enhance their security measures in the ground. We will impress upon them to put CCTV cameras. We'll impress upon them to put those tracing devices so that we could know the movement of people into and out of these factories. Some of these things might also be collusion at the level or in the factories. Third, the fencing. Like now in Kieni, these people just walked in through the fence, parked their vehicle because there were no, and the watchmen are just too old. You find an over 70-year-old person as the watchman, and this is very widespread in the county. So moving forward again, we are going to work with these societies and revet. We want to vet again all the watchmen and security people which they have employed, so that we can have people who can actually offer some protection to the factories. We have no trace, but again, I don't want to preempt. DCI is on it. We are monitoring where this coffee went. Because coffee is regulated, we know the production of each factory, including the 5 private millers which we have in Embu County. Kuongerereka kwa marigitari a mahiũ a maigĩrĩra, wagi wa gĩthomo gĩkinyanĩru kĩgiĩ ũrigiti wa mahiũ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mathingithĩtie sekta ya ũrĩithia wa mahiũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Hingo ya kĩgomano na marigitari kĩũmbe na arĩa thirikari na arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari mwena wa Karau, maabithaa kaunti-inĩ no matongoretio nĩ gavana Kĩarie Badilisha nĩ maugĩte atĩ no mũhaka kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa gũteithĩrĩria arĩmi kĩonekane ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkorwo makĩongerera baita thĩinĩ wa ũrĩmi wa mahiũ. Gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa aikari Nyandarua makoragwo marĩ arĩmi a mahiũ ta ng'ombe cia iria, mbũri hamwe na ngũkũ. Kwa ihinda iraya arĩmi aya makoretwo magĩteta na njĩra nene nĩ ũndũ wa mahiũ mao kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani na makĩria mĩrimũ ĩtiganĩte, mathĩna marĩa merĩkanĩte maumanĩte na kwaga ndagĩtarĩ marĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. On the side of services, this is a service. That is a service that we give to our people. Kumana na ũndũ ũyũ thirikari ya Nyandarua kũgerera ministry ya ũrĩmi na ngirigaca ũnyitanĩri-inĩ na bodi ya kũramata mandagĩtarĩ a mahiũ nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa gũthomithia mandagĩtarĩ na kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ Nyandarua. I've organized this activity so that our veterinarians can be trained and the Wanjiku can get quality service. Gavana Kĩarie Badirisha akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno nĩ orĩtie arigitani aya gwĩtĩkĩra kũruta wĩra wao na ũigĩrĩrĩki mũnene nĩguo kũhotithia thirikari gũbanga na gũkinyĩria arĩmi motungata marĩa magĩrĩire ma ũrĩithia wa mahiũ. Embrace this regulation. It is for our own good. Let us not feel that we are being regulated, maybe not to perform, maybe not to earn a living, or maybe not to benefit more than we should be. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kũramata mandagĩtarĩ aya Agnes Agutu akinyĩrĩirie wĩyaani wao wa kũhũrana na mandagĩtarĩ a maigĩrĩra na kũrĩa rĩu o ndagĩtarĩ abatiĩ gũkorwo na kandi kuma kũrĩ bodi-inĩ ĩno ya kuonania nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kũrigita mahiũ. To have safe food, and that is why we want to weed off quacks and any other illegal practitioner as well as illegal animal product. Minister wa ũrĩmi na ngirigaca Francis Mĩrĩng'ũ augĩte ũnyitanĩri wa mandagĩtarĩ aya na thirikari nĩ ũgũtema itemi inene harĩ kuongerera ikĩro cia mũigana wa iria na makaya ma mahinda kwa mahinda ma arĩmi nĩ magũkinya mũthia. The need for vets is critical, and the only way that we could be able to reach out and effectively be of impact to our clients who are our farmers is by engaging this team. Mĩrĩng'ũ nĩ ongereire na kũũria mandagĩtarĩ kĩũmbe gwĩtĩkĩra kũruta wĩra marĩ thĩinĩ wa gĩkundi ĩrĩa ikũhota kũramata na gũthaitĩra mabatara mao. Kenya Veterinary Board is the one that is mandated to actually ensure that all the operators are licensed, but they are limited, in their ability to reach out to the ground. But the strong associations will actually, weed out those who are not, qualified. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tuthiĩ na mbere na thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga gwĩtia mũrũrũngano mũthenya wa rũciũ wa kũregana na ũruti wa wĩra wa thirikari ya President William Ruto, rĩu atongoria arĩa manyitaga Azimio mbaru kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru nĩmaugĩte nĩmakeyumĩria kũnyita itemi thĩinĩ wa mũrũrũngano ũyũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nakuru Joel Gachuru, atongoria aya maugĩte atĩ itanya inene rĩa mũrũrũngano ũyũ wa mũthenya wa rũciũ nĩ kwarĩrĩria thogora oro ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na oho kũngania thaĩri cia kũhamũrithia arĩa othe mathamĩire mwahũ wa Kenya Kwanza. Tũtiamenyete andũ aya makĩtũrehera arama ya wheelbarrow yarĩ na gĩtũmi, tondũ rĩu nĩtũrona andũ mathamire kuma mĩciĩ yao magacoka icagi-inĩ, andũ matirahota gũikara mĩtũrĩre ya taũni, na tukeyũria atĩrĩrĩ, mauma icagi-inĩ megũcoka mathiĩ kũ? Fanyi biashara katika wakulima market na wamama pale tumechoka. Hii maisha bidhaa tunanunua hatuuzi sana sana. Mimi nauza kuku. Kuku unanunua unamaliza one week zinakufa, hakuna vile tunaweza uza. Mimi mwenyewe niko na mkono, niko na miguu yote na bado maisha imenilemea. Sasa huyu mtu mwenye hana mkono na hana macho, huyu anasikia aje? Na twacira ũhoro wa bũrũri ũyũ, twacira ũhoro wa mũthenya wa Sabasaba ũrĩa twĩrĩtwo o kũndũ andũ makaumĩra kwao monanie marakara mao nĩ ũrĩa thirikari ĩno ĩtaratũtongoria wega na ũrĩa matwĩkĩrĩire maica makagĩa goro na ũrĩa maratwatha na gĩthũri. Tũ nĩ twarĩkanĩra mũcemanio ũyũ nĩ wa thayũ na wa kwaranĩria, gũtigakorwo na mũndũ wĩna matharaita, na akorwo kũrĩ andũ marabanga gũgathũkia mũcemanio, acio nĩ thũ cia Kenya. Mũcemanio ũcio wa mweri 7 ũrĩa tũhetwo nĩ kiongozi witũ wa Azimio baba Raila Amolo Odinga agatwĩra atĩ tũcemanie kila kũndũ, andũ meke barazas, twaranĩrie. Aya, no tuthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ, mohoro marĩa ningĩ ũngĩmamũkĩra kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya, YouTube nĩ Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana ona yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimũ Joseph. Indo cia makiri ma mbeca nĩ ithũkangĩrio nĩ mwaki itũũra-inĩ rĩa Majengo hakuhĩ na taũni ya Embu, na nĩ thutha wa mwaki ũtarĩ ũramenyekana kĩhumo kĩaguo gũtuthũka hwaĩ wa mũthenya wa ira. Hingo ya mũtino ũcio gũtirĩ mũndũ ũragurarire, na rĩu aikari magĩtarĩria indo iria irahonokirio icokire gwĩtharwo nacio nĩ amwe a arĩa megũteithagĩrĩria gũkorwo makĩhoria mwaki ũyũ. Mũbui wa Njũgũna na ndeto ĩno. Aikari aya kuma itũũra-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Embu matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũtino wa mwaki mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthĩ wa ira. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, kũrekũĩrwo waya gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ ngasi ya kũruga, mũingĩ ũkiuga ngari ya kũhoria mwaki ĩrakinyire mwaki ũrĩkĩtie gũtherema. Most of the things zimechomeka, kama certificate zangu zimechomeka, zingine kama for instance kitanda nimeona kimeokolewa lakini kimeharibika. Most of my things zimechomeka tu. Mimi ni seremala, hata kaka workshop ni kangu, lakini vitu vangu vote ulala kwa nyumba, natumia vyombo vya stima yote, hakuna hata sufuria, yote imechomeka. Kũringana na aikari gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũtino-inĩ ũcio, magĩtarĩria indo iria irahotire kũhonokio iracokire gwĩtharwo nacio nĩ amwe a arĩa marateithĩrĩirie kũhoria mwaki. Wananiambia wananisaidia kubeba kutoka kwa nyumba, kumbe mtu anajisaidia na kuiniibia kwenda na yake. Mimi hata nimebaki na kitanda. Sasa kitanda nitalala mattress, mtu ananiibia. Gasi zilikuwa mbili, kuna mtu nilikuwa nimewekea gasi yake, yangu ilikuwa imefill hata sioni. MCA wa wadi ĩno Ibrahim Swale acakaĩte gwĩkururia kwa ngari cia kũheana motungata ma naihenya, akiuga ngari ya kũhoria mwaki ĩrĩa ĩrekinyirie ĩraumire kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nilihakikisha tumeweka shilingi milioni 4 kuhakikisha gari za moto zote zilikuwa zimesimama ziweze kufanya kazi. Lakini leo tunaambiwa kwamba gari za moto bado ziko mbaya. Hiyo ni kumaanisha kuna mtu amelala katika kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na ĩta njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgethi wa maĩ, rĩu mathukuru ma mũthingi ma Rũriĩ oro ũndũ ũmwe na Kaganda mwena wa Kĩharũ rĩu nĩ magunĩkĩte na mĩako ya matangi manene ma maĩ. Mũbango-inĩ ũyũ waorĩte rĩu arutwo aya mũrigo mũnene wa kũrĩa marakoragwo magĩcũngĩrĩrio gũkua maĩ na ibũyũ rĩrĩa marathiĩ thukuru-inĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na ndeto makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa matangi maya, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Kandu Kids International Karanja Mbũrũ wa Matangi nĩ augĩte mwako wa matangi 73 ma maĩ nĩ ũteithio mũnene kũrĩa megũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũtheru irathi-inĩ, cioro hamwe na kũmahũthĩra kũrugĩra arutwo. Kona ciana nĩ irethamba, ciana nĩ iraga kũrwara tondũ nĩ cirethamba moko, irathi nĩ theru. No vision yakwa nĩ kũ make sure Gũtirĩ thukuru Murang'a County ĩtegũkorwo na itangi ta rĩrĩ rĩa rita 300,000. Rosa Ndirango nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Rũriĩ na augĩte kuona thukuru ũyũ ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ ũmũ kũrũmĩrĩra wagi wa mbura ya kũigana rĩu nĩ makũgunĩka na maĩ maya. It's a mega tank na twĩna maĩ macio nĩ maĩ ma gũthiĩ nginya tamu ithatũ, koguo ũhoro wa nyota, ũhoro wa ũtheru, macio nĩ maũndũ rĩu tũgũkorwo tũgĩkĩtĩrwo. Mwena-inĩ wao aciari nĩ maugĩte ciana ciao itikũherithĩka rĩngĩ gũkorwo igĩtwara maĩ na ibũyũ mathukuru-inĩ maya. Ciana citũ ciahũthĩrio mĩnoga ya gũkua maĩ kuma o mũciĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũtheru, tondũ thukuru itũ nayo nĩ ĩkoragwo na rũkũngũ rũingĩ. Oho arutwo aya nĩ magunĩkĩte na mabuku matheru ma kĩrĩkanĩro nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa CRE rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ na mĩciĩ-inĩ. Bible ĩroma 1050 no ĩrĩa mũciari agwĩtio ciringi 200 nĩ ciraga kũringana na mũtũrĩre ũritũhĩte. Icio twandonĩtĩrwo nĩ taikio mbere handũ hanene mũno ta cukuru. Harĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na ikundi ingĩ citarĩ cia gĩthirikari oro ũndũ ũmwe na well wishers makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ranĩria mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na kwĩrorera Karavĩconi ya Kameme TV. Nĩngũkwendera mĩarahũko mĩega, ũthiĩ na mbere na kũrĩma, na warĩma ũrĩme gũkumia. Njĩtagwo Gĩcimũ tuma na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Ũgĩe na mũthenya mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.